Arimi a kahua guku bururi-ini makoretwo magieterera kwa ihinda iraya niguo maamukira marihi ma kahua, marihio maria macokaga kurengwo matana kinya moko-ini mao kurumirira ngombo iria makoragwo makombete gatagati-ini kau, ngombo iria marihaga na njoherera cia kurenga thithino. No kwambiriria mweri wa mugwanja mwaka uyu, arimi a magukorwo magithambira wega-ini wa kigina kiria President Uhuru Kenyatta augite thirikari iigithitie kia muigana wa ciringi billioni ithatu kuria makiamukira ngombo na gucireha na njoherera ya gicunji gia ithatu hari igana o mwaka. We have, as of this year, set up a Kenya shillings 3 billion Cherry Advance Revolving Fund to be operational from July 1 of this year. Kigomano-ini giki kiria kirehete hamwe arimi a kahua anyiti itemi kuuma mabururi matiganite a urimi uyu o undu umwe na atongoria igiciarite maundu kahiri ma kwandandura umithio wa kahua. Thirikari nigukiria ithei 500 iria ikomete thiini wa kaunti 31 guku bururi-ini. Thogora wa indo ciothe iria ibataranagia urimi-ini wa kahua ni ukubashirirwo. Mitaratara igathikwo ya guthurima thothaiti ciothe cia kahua. Ihinda-ini ria mieri 6 arugamiriri a thothaiti cia kahua maritwaraga mathabu mao kuri minista wa urimi gatagati-ini ka mangi. Will liberalize the coffee sector, ushering in an era of direct marketing by cooperative societies from across the country. At the intervention the Ministry of Agriculture and Trade have begun making are poised to make a turnaround for the benefit of our farmers. Thengia wa muigana wa kahua karia kararimo bururi-ini guthie thi, kahua gaka noko gatongoretie hari mucamo mwega, kuona ati murimi ndarakinyirwo ni umithio uria kahua gaka gaciaraga makiria riria gakinya mabururi-ini ma nanja. President augite thirikari ni gwikirira makiria hari kugacirithia thogora. We are aggressively marketing globally to increase Kenya's market share in Europe and the United States, as well as the emerging Asian markets. Kahua ni kona baigire thutha wa maguta hari indo iria bururi wa Kenya wonjorithagia makiria. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.